tondu niwe mutongoria wakwa. Oro anyu. Aya, reke nguhegete haha. No muikare thio na inyue. Ino nĩ tabarĩra ya Kwiiturura niĩ njĩtagwo Muthoni wa Mũkiri. Ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia nĩ ũthiĩte na mbere na kuongerereka thĩinĩ wa macukuru ma secondary, na ũthuthuria ũrĩa wĩrĩga gwĩkwo nĩ Nakada ũronania atĩ njohi nĩ nyuĩtwo mũno, o hamwe na mĩraa na bangi na thigara hamwe na ndawa cia kuongerera hinya wa ũndũrũme. Wĩ mũciari wĩ mũciĩ hota kũrigwo atĩrĩrĩ, ũthuthuria ũyũ rĩ nĩ wa nakũ, na hota kũmakio nĩ ũthuthuria ũcio, no nĩkĩo twĩna ndereti ya mũthenya wa ũmũthĩ twethe kĩhonia tũmenye atĩrĩrĩ ndawa ici irauma kũ na iranyuo nĩkĩ. Nĩkĩo ndĩna arutwo gũkũ studio, tukĩrora mwena wakwa wa ũrĩo ndĩna arutwo kuma cukuru wa St Paul's Boys. Karibuni sana. Ũhoro wanyu? Oho, ndĩna Kĩrĩainĩ Mixed. Ndĩna Kenyatta Girls mwena ũyũ ũngĩ wakwa. Na ndĩna Ituru Boys. Mũrĩega? Mũraigua atĩa? Mũraigua atĩa? Ndĩramũigua? Twina ageni kana ataramu muthenya wa ũmũthĩ, na wa mbere twina wĩtagwo Anjeri. Anjeri anahuthira ndawa cia kũrebia cukuru na agakinya handũ nginya agĩtiga na mũtũrĩre wake ũgĩcenjia. Karibu sana. Nĩ wega nĩ ũndũ wa gwĩkinyia. Oho twina mũtarani ũĩkaine ta Samuel Thuku. Karibu sana Samuel Thuku. Thank you. Samuel Thuku nake nĩ mũtarani ũtaranaga institution itiganĩte cia rehabilitation. Karibu sana. Asante. Nina niĩ njĩtagwo Muthoni wa Mũkiri na tũkũrika thĩinĩ wa ndereti-inĩ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Tũrambĩrĩria na Ann. Wambĩrĩirie kũhũthĩra ndawa cia kũrebia rĩ? Ndambĩrĩirie ndĩ thukuru wa secondary. Wĩna mĩaka ta ĩigana ũguo? 16 or so. Ndawa icio wahũthĩraga nĩ ndawa cia mũthemba ũrĩkũ? Nĩ ndagucagia bangi na nĩ ndanyuaga njohi. Gucagia bangi na njohi? Yeah. Okay, nĩkĩ gĩatũmaga ũgucie bangi na ũhũthĩre na ũnyue njohi Ann? Okay, ni out of stress tondu thukuru ni go sponsoragwo riu ni hakinyire handu sponsorship igikinya muthia sponsor withdraw region ndiri na wiki riu ngikora ndi into drugs ngikora riu ni ndirahuthira ku is stress icio cia gukorwo ni ndira stress muno ati ndinakinyaniria kiroto giakwa riu nikio kiani push gutumira ni ta wagucagia niguo muturire hutha yeah niguo hutha ndige kwana burden iyo ya gukorwo ndinarikia thukuru. Yeah. Jimmy Gates wakenia arutwo muno muthenya wa ũmũthĩ. Thank you. Tiga wĩini ni atĩa ũngĩwĩkaga? Tiga wĩini ni ngorwo na biacara, koguo ndi muhuri wa biacara na ni njika nyamũ cita humanitarian things. Ni thaici ni tureka program ĩtagwo hisia ya kũdeal na ũhoro wa gũcaiba bulo kana kũingĩrĩrwo nenda-inĩ na nĩgetha tũhote gũthondeka a safer internet world. Ni wari thukuru muthenya ũmwe ya secondary ngihoka ni wari secondary muthenya ũmwe miaka mĩingĩ mũno ngũcirio na mwarĩ matiaciarĩtwo. Rĩu rĩ hĩndĩ ĩrĩa wĩ secondary nĩ gwakoragwo na ũhũthĩri wa bangi na njohi na ndawa cia kũrebia? Nĩ kwarĩ no reke njuge kwarĩ na andũ anini tondũ niĩ ndarĩ day school koguo ndaithiaga cukuru rũcinĩ na hwainĩ ngainũka no nĩ ndarĩ na arata aigana na manyuaga njohi na tiga nĩ baba warĩ tough mũthenya wakwa angĩakuonire na tũmaũndũ ta tũu nĩ ũkũmenya kũrĩa ũkũinũka. Koguo ũndũ ũcio nĩ wandeithirie gũkorwo atĩ ndiaingĩrire ndawa-inĩ kana njohi-inĩ no arata akwa nĩ marĩ anyui mũno. Nĩ wagucagĩrĩrio nĩ ũnyui wa bangi? Kwĩ ndĩ waiguaga ona nĩ ũrenda gũkorwo wĩ haĩrĩ? Kwĩ hĩndĩ ndakinyite handũ ngona nĩ ngũingĩra kwanja kũnyua gacohi. Kwanja tũtũ twakĩrĩa twĩtagwo atĩa tũrĩa tũkũmĩnyore. Rĩu nĩ tũtũgeraga na gũkũ icagi-inĩ tondũ ona gũkũrari. Rĩu he hĩndĩ wakinyite nĩ twarĩ na ihinda iritũ mũno, ndarĩ mũremi mũno ndĩ secondary. Hĩndĩ warĩ mũhonoku? Ndahonokire ndĩ form 3 no itahonokete rĩ ndarĩ kamũndũ koru mũno na ndarĩ kamũndũ kanini no tũmũndũ tũnini ũrĩa tũkoragwo twĩ thaingĩ twĩna kaũru keho rĩu nĩ twarũaga mũno na mũthee tondũ nĩ ndakũnũnga arona ndĩrathiĩ ũguo koguo ngaigua ndĩna ũhoro wa kwaga gwĩtĩkĩrĩka koguo he hĩndĩ yakinyĩte ngona nĩ ngwanjia kũgucia tũthigara na ndagucithirie rĩmwe no ndagucia ngĩkorora
Gigadi kororo ucio ringi. Witwo. Ndaitirwo muno ni gathigara. Okay. Tugioka harĩ mũtarani Samuel Thuku, karibu sana. Ũtaranĩte ihinda rĩigana atĩa? Ndaranĩte ihinda rĩnene kuma mĩaka 4 kana 5. Na no matukũ maya kuma mĩaka 2 mĩthiru nĩ ndaingĩrĩire mũno ũhoro wa ndawa cia kũrebia. Na ngĩona ũndũ ũcio nĩ ũrangenia mũno tondũ ndĩrahota gũkinyĩra andũ aingĩ na kũmatara. Ihinda rĩrĩ nĩ ndawa irĩkũ irahũthĩrwo? Marĩtwa makwa njĩtagwo Gĩthuku wa Kĩmani kuma icukuru wa Ituru High School na bangi na mĩraa nĩ ihũthĩragwo mũno cukuru-inĩ. Na thigara nĩ ihũthagĩrwo mũno macukuru-inĩ. We nĩ ũrĩ wagucĩrĩria ũhũthĩri-inĩ wa njohi wa thigara, kũgucia thigara? Nĩkĩ kĩratũma ndawa ici ihũthĩrwo macukuru-inĩ maitũ? Gĩtũmi kĩmwe nĩ atĩ nĩ cironeka mũno. Ũngĩthiĩ o taũni yothe nĩ ũgũkora ũhoro wa wendio wa ndawa ici nĩ wĩingĩhĩte mũno. Na ũgakora nao andũ ethĩ kana andũ anini nĩ maragucĩrĩrio itha nĩ andũ arĩa marona agima, mona ũrĩa mareka, na makagucĩrĩrio nĩ ũhoro ũcio, makenda gwĩka kĩndũ twĩtaga experimentation. O mũndũ agakorwo arĩ curious, nĩ arenda kũmenya. Tondũ ndĩrona nĩ njiguaga andũ makinyua bangirĩ makauganga maraigua ũrĩ na no nyende gwĩka atĩa kũigua ũguo. Koguo hena thĩna wa society na hena ũhoro ũcio wa gũkorwo indo ici nĩ cironeka kũndũ guothe. O handũ wathiĩ nĩ gũkora hena kabanda ga kwendia ndawa ici cia kũrebia. Hĩndĩ ĩrĩa ũratũmagĩra ndawa ici ũkũnjĩrĩte nĩ wendagia, ta tũrĩ ũhoro ũcio wa kwendia? Okay, ũrĩa he mũndũ wandehagĩra. Wĩ cukuru? Ndauma rĩu thukuru. Ndauma thukuru nĩguo ndekire business yo hanini. He mũndũ wandehagĩra na bahati njoru nĩ acokire akinyĩtwo na kĩoho. Wĩ cukuru wanyua ndawa no hotaga gũ-perform wega igeranio-inĩ kana mathomo-inĩ? Nĩ ndahotaga gũ-perform no rĩu rĩrĩa ndacihũthĩrire mũno nĩ ũndũ wa stress icio nginya deputy nĩ anjĩtire mena principal na makĩnjũria hena thĩna tondũ ũrĩa ũra-perform agatigwo ũra-perform. No nĩ ndageririe kũhitha matiamire mamenyete thĩna nĩkĩ. Nĩkĩ gĩtũmaga arutwo mahũthĩre ndawa ici? Mũiguaga makiuga mahũthagĩra nĩkĩ? Moko moyetwo mũno. Tũthiĩ harĩa mũico. Ndawa kaingĩ ihũthagĩrwo nĩ ũndũ wa kuona mũndũ ũrĩa wĩ mbere yaku ta aciari aku kana guokaguo hĩndĩ ĩyo, no nĩ mahũthagĩra njohi nawe ũkauga no nyende kũikara tao. We nĩ ũrĩ wahũthĩra kĩndũ? Aca. Ndũrĩ wahũthĩra, no kũigua ũiguaga makiuga. Aya, mũndũ ũngĩ gĩtũmi kĩngĩ gĩtũmaga ndawa ici ihũthĩrwo mũno? Aya, student leader. Kũrĩ arutwo aingĩ mahũthagĩra nĩ ũndũ wa gũkorwo me idle. Mahinda maingĩ rĩu makona leisure time yao mangĩhũthĩra no rĩngĩ gũtũmĩra drugs. Maratuĩka idle thaa cigana na mena mathomo? Okay, ta rĩu mũciĩ ũguo rĩu tũhingĩte. Rĩngĩ rĩu gũtirĩ kũndũ gwa gũthiĩ wĩra ndũrĩ kuo. Hĩndĩ ta ĩyo rĩu nĩrĩo matũmagĩra. Rĩu ona magĩcoka thukuru bado wame-affectiwa rĩu no nginya mangĩthiĩ na mbere na gũthiĩ. Nĩ matuĩkĩte addicted? Yes. Ũngĩkora mũciari nĩ arakũhe depression kana ta rĩngĩ ndarakũhe time oka tu no wĩra ũrĩ mwonaga rũcinĩ akĩyo gagĩthiĩ wĩra. Ta rĩngĩ mwana ũyũ akona mami kana baba ndanyendete na ena arata maramwĩra wahũthĩra ndawa ĩno ndũrĩiguaga ũtiganĩirio kana ndũrĩiguaga wĩ lonely. Rĩu ndawa igũtuĩka mũciari ũngĩ kana? Aca, no ciana ta icio ciguaga cirwo nĩ koguo cigathiĩ gwetha consolation kwĩ ndawa. Kĩndũ kĩngĩ kĩrĩa gĩgĩtũma mũrutwo gũtũmĩra ndawa nĩ atĩ kumana na arata arĩa athiania nao, okorwo nao nĩ matũmĩraga ndawa, mũrutwo ũcio no athiĩ onake anjie gũtũmĩra nĩguo aiganĩre ngurubu-inĩ ĩyo ya arata ake. Gĩtũmi kĩngĩ gĩtũmaga arutwo mahũthĩre ndawa nĩ gũkorwo mena mbia. Nĩ ũkoraga mũrutwo mũciĩ nĩ araheo mbia nĩ mũciari na mũciari ndamũragia mbia ici ndakũhe wacihũthĩra atĩa. Etia mbia no kũheo na itimenyekaga ihũthagĩra atĩa. Nĩkĩo ũkoraga tondũ mũrutwo ena mbia nyingĩ nĩ ekuoya mbia icio athiĩ agũre ndawa. Koguo aciari matige kũhe ciana pocket money nyingĩ. No na mamahe makamenya ciahũthĩrwo atĩa. Koguo mũkazĩrwo biũ hau ha mbia. Jamaa ũcio ena hakiri nyingĩ mũno. Ũndũ ũngĩ ũngĩrehe nĩ mũciari for example agũtũme thigara. Hau nĩgetha ũngĩgakinyia mũciĩ nĩ gũkorwo wa experiment wĩke ũrĩa ekaga nawe wĩigue ũrĩa aiguaga. Koguo wakorwo mũciari agũtũma thigara igĩrĩ ũkagũra ithatũ ĩmwe nĩ yaku. Aya, tũgĩcoka harĩ we mũtarani Thuku, icio nĩ imwe cia itũmi kuma kũrĩ arutwo, no kuma kũrĩ we ũrĩa ũthomeire rĩ, nĩ itũmi irĩkũ iratũma ciana ici itũmĩre ndawa cia kũrebia na njohi? Harĩa ũrakũrĩra na andũ arĩa ũraikarania nao
ugikorwo ukurite handu hari no horo cio wa kuhuthira ndawa ona ukiendaga no takwenda urikorwo nawe ni either ni undu wa toni uigua munungo akanuonaga andu acio o kiroko hwaini maundu macio ni mathia maka affect meciria na meciria makambia gukuonia tari nomo kuhuthira ndawa icio uri ungi ni undu ngiuga ni horo wa mundu peke yake wahota gukora uguo marauga mundu ena stress nyingi mundu ena mathina maingi mundu akahana ta kinya mwisho koguo ndawa cihuthagirwo mundu agiciria ati ndamihuthira either ni nguriganirwo ka stress ciakwa ni ciguthira icio ni itumi cimwe aria angi na point ya bata muno ni andu aria ukoraga ni mena mirimu ya meciria twitaga disorders mental disorders wakora mundu ucio ri tondu ni ena murimu already wa mu affect meciria make uria mundu arutaga wira ugakora riu ndawa ni cirakuhiriria muno mundu ucio gucihuthira na tukeba gucoka hariwe ani niki giatumire tigane na ndawa ici wacenjirie ni undu wake Okay, ndacenjirie thutha wa kuona acio riu ndauma thukuru bado no ndatumirire ngiona group ya acio twinao na bado acio ndendagiria ngiona uguo cirameka tariu ugakora mundu ndarethamba nginya iritu mundu ndararia no kuhinja hakiri ciake irahura ndawa icio undu ucio gikorwo wi pigo nene muno thini wakwa ngigwa uru na ngenda ngigwa ndacimena ngiwithindurwo rimwe na hau ni twafomire nginya gikundi nao aria riu mahotete kurikava uhoro wigie drugs na nitugeretie muno ku fight nacio tondu kutigati uhuthu kwanza icio kina heroin gutigati uhuthu ni gutwikaga ati cyberbullying ni tumaga andu maingiririe mitugo-ini miuru kwiyuraga gutumira na ndawa ici kwina uhoro-ini uyu uhoro-ini uyu wa kuinganirira nenda-ini ni urehaga uhoro wa drug na alcohol abuse tondu riri ni tuge ni wa post mbica yaku waingirirwo kana mundu ni ahingura account ekira ritwa riaku eita ritwa riaku na njia go post maundu matari mega maundu marathukiria ritwa kuri andu makorwo na mathina maingi muno ringi ni arafutirwo wira ndari na mbeca ndari na rent ni aratigirwo ni muthuriwe kana ni mararwa muno arafu mundu ucio ri agoka karumwo kana akaingĩrĩrwo nenda-inĩ ũhoro ũcio ũkamũthinĩkĩrĩria mũno akona maica na matirĩ na umithio koguo one of the things andũ acio mekaga nĩ kũingĩrĩra drugs tondũ maingĩra depression-inĩ kwĩ ũndũ wanekwo hihi mwarimu wakwa na gwĩka kana kwĩ mathĩna mũgeragĩra ũkona no ũgucie bangi kana ũkona he ici rĩ ĩno nĩ ngũmĩnyua kwĩ mathĩna mũngĩgerera wone maya nĩ serious mũno tuge ta rĩu mũciari mũtikoragwo close muno kana ni akuonagia ka utari wake kana ko ufare na stress make agoka kuruta nawe hindi ngi akaruta stress make nawe uruta stress nawe ri nigugwika atia yani tarege tuge ne umemura kauna ko ufara agoka nyumba ona kaundu kanini egwetha kaundu karia ga gutuma ku connect nawe no wekire mahitia mau riu ukonaga muciari ucio oka emurakaru aruta marakara nawe riu ukarigwo oiko muciari wakwa ndiranyenda ri ukona hado nigetha uforget ukauga niu tariu na mnya ndwingi mauga ati wanywa njohi ni uriganagirwo tariu ukona ungithii unywe njohi ni ukuriganirwo rimwe ni tukuona murutwo ni arutaniirie nigetha agerie ku improve mathomo-ini make no ona murutwo uyu aritaniria na thoma muno ni agukora ndara perform na rimwe arimu ni meraga arutwo ciugo imwe iria murutwo uyu egutigwa agiciria no ne solution area na no ahuthirire ndawa au murutwo mwarimu no ere murutwo ati you are good for nothing murutwo ucio egutura eciritie maundu maya na egutura erorete akona hatiri undu ungihota undu ungi ni mwarimu kuingirira murutwo kirathi wakora mwarimu oka gutiri undu ungereciria no we arakuona akanjia gukuingirira ringi oka guthomithia ni tata arenda gukona kirathi akwira umeja akanjia gukuhe punishment ukona ringi uraheo punishment hata ina gitumio giothe tariu cukuru ni gokoragwo na arutwo matari aciari no ukaigua murutwo ungi kana mwarimu ni amwira kiundu kiramu connect na muciari agacoka kwi hindi aroranagia akerora agacoka akarora aria mena aciari na akanyitithania na kiundu giki mwarimu amwirire akorwo erirwo kiundu kiuru kiu ni gigutuma eciria muno na aga wa kumwariria
nä gå kinya handå ambie kå hå thä ra ithuĩ andũ agima rĩ twĩna itemi rĩrĩkũ kuona atĩ ciana ici itikũingĩrĩra ndawa ici cia kũrebia kana nĩ atĩa twĩkaga ciana ici igĩkora hihi hatĩka-inĩ na maũndũ-inĩ ta maya? Maũndũ maingĩ tũngĩambĩrĩria na aciari, kũrĩ hĩndĩ ũkoraga mũciari ena expectation nene mũno na ndararora kweri harĩa mwana akinyĩte hihi capability ya mwana ũcio. Koguo hĩndĩ ciothe no kũmwĩraga nyita hĩndĩ ciothe. Pressure ĩyo nayo no ĩtũme mũndũ ũcio akinye handũ arigwo nĩ atĩa angĩka. No example ĩrĩa njega mũno nĩ ya mũndũ, nĩ ya kwĩ model we mwenyewe. We wĩ mũciari kana mwarimũ, ona ũngĩtuĩka atĩ arutwo aya marĩonaga we hĩndĩ ciothe nĩwe umaga nja gũthiĩ kũgucia thigara, ona ũngĩũka wĩra mũrutwo thigara nĩ njũru ndangĩigua. Koguo na ithuĩ enyewe twĩ ta adults tugerie gũkorwo na mĩtugo mĩega nĩgetha tũtuĩke example njega kũrĩ arutwo. Nĩ wageririe maita maigana ona gũtiga, na watiga rĩ nĩ wathire rehab? Nĩ ndageririe maita maingĩ gũtiga na ngatiga bado ngĩakora nĩ ndacokerera no ndiakinyĩrire ha gũthiĩ rehab. Koguo nĩ kũhoya wahoire rĩ kana wokĩrire mũthenya mũgĩte bangire umwe nayo kana wekire atĩa? Aca nĩ out of rĩu acio kũringa acio rĩu twanyuaga nao rĩ, ũguo kuona ũguo ĩramahanĩkĩra ngĩona tondũ angĩ nginya airĩtu nĩ magire mĩrimũ HIV, angĩ makagĩa ciana me anini mũno, rĩu ngĩona ũndũ ũyũ anake kũnyitwo, angĩ kũhũra, angĩ kũragwo, ũndũ ũcio kwĩra ataka moragirwo? Kwĩyo moragirwo nĩ ũndũ wa gũtũmĩra ndawa ici. Moragirwo na njĩra ĩrĩkũ? Tondũ rĩu wacimenyera na ndwandĩkĩtwo wĩra rĩ no ũthire rĩ woe kĩndũ kĩa mũndũ. Nĩ hakinyaga ũkona mwana ũyũ no ndĩmũtwarire rehab agagĩcenjio mĩtugo kana agathondekwo, na we ta mũciari hihi ũngĩona mwana waku ũyũ nĩ agucĩtie kĩndũ kana hihi nĩ aragucĩrĩire kana nĩ aranunga kĩndũ rĩ, ũgĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩa ũndũ wa mbere wona rĩu Ngai ũyũ rĩ nĩ aragucia kĩndũ? Andũ mangĩgakinya gũtwarwo rehabilitation center, andũ makoragwo mageretie maũndũ maingĩ. Ũkageria gũthiĩ kwa pastor, ũkageria gwĩta mama na kũnyua maĩ ma kabici, ũkageria detoxification. Andũ mageragia maũndũ maingĩ mũno nginya gũtwarwo kwa ndwago, tondũ andũ makinyaga handũ makarigwo mũndũ ũyũ nĩ atĩa tũngĩmwĩka nĩgetha atuĩke wa kũgarũrũka. Rĩmwe nĩ tũgeragia gũ-control, ndikũmũhe mbia rĩngĩ, ngũmũnegenia oke no nginya aingĩre nyũmba mathaa maya, tũkageria gũ-control kana kũmũhũra, ũkageria gũ-control ũhũthĩri ũcio. No ũndũ wa ma nĩ atĩ mũndũ ũcio no ngĩgeria gũ-control njĩra ciothe ũtarĩ ũrathondeka thĩna ũrĩa mũnene, na nĩyo twĩtaga addiction. Angĩkinya handũ nĩ atuĩkĩte addicted, mũndũ ũcio no ngĩmũhũra atĩa gũtirĩ hĩndĩ ũngĩmũgarũra. Koguo wega nĩ kũ reach out gwetha ũteithio, tondũ ũhoro ũcio wa ndawa kuma nĩ ũndũ mũritũ mũno. Okorwo nĩ hĩndĩ mũndũ arambĩrĩirie hihi ũratwarire kĩmwana gĩaku form 1 kana gĩ form 2 nĩ ũrona ena group njuru na hihi nĩ ũrona taranyua njohi kana ta nĩ hĩndĩ arambĩrĩirie ndarĩ aratuĩka addicted, ũngĩka atĩa ta mũciari? Ũndũ wa mbere nĩ kũmwarĩria. Kaingĩ ũrĩa mũciari ekaga nĩ kũ react, wambe mũhũre na nginya ndũramba kũmũria atĩrĩrĩ no wa kũ-introduce kũrĩ ndawa icio, ũranyua ndawa ici nĩkĩ? Ũngĩamba kũgĩa na conversation ta ĩyo, wahota na gũkora mũndũ ũcio aranyua ndawa nĩ ũndũ waku. Koguo wahota gũkorwo nĩ ũndũ ũngĩcenjia ũkĩmwĩra nĩ sawa sawa, okorwo nĩ ũguo, okorwo ngũheaga ciringi 100 nĩ ndĩkũheaga 200. Koguo ũngĩkora nĩyo twĩtaga intervention, wĩte mũndũ ũcio in a loving way, ũmwarĩrie. Ũngĩkĩona we ndũkũhota kũmwarĩria tondũ he handũ akinyaga aciari na teenagers makoranwo, no ũgĩethe favorite aunt, tata ũrĩa favorite kana mama ũrĩa favorite ũrĩa maiguanĩte, nĩgetha mũndũ ũcio nĩ ahota kũmwarĩria na njĩra ĩngĩ ĩtarĩ ya mũciari. Tũka harĩ we Jimmy, wĩ mũini na kweni tuonete maingĩrĩire ndawa ici cia kũrebia, ta mũini ta Jimmy ati nĩ aingĩrĩire na agacoka hihi akĩgeria kwĩruta ũhoro-inĩ ũyũ, nĩ itũmi irĩkũ itũmaga andũ hihi tawe kuona wĩna rĩtwa, nĩ ũthondekete mbeca, nĩ wĩkaine, wĩna taranda, nĩkĩ kĩngĩtũma mũndũ aingĩrĩre ndawa cia kũrebia? Ũndũ wa mbere nĩ pressure ya environment. Ukona company ĩrĩa ũracera nao mathiaga this club na this club, koguo ũkanjia gũcera nao ũkona maũndũ marĩa mekaga na ũkanjia gwĩka nĩgetha o torĩa my friend oigire harĩa atĩrĩrĩ ũhote kũingĩra ngurubu-inĩ ĩyo. Ũndũ ũngĩ nĩ mbeca, tondũ hĩndĩ ĩrĩa wĩ entertainment kwĩ hĩndĩ ũngĩthondeka mbeca nyingĩ mũno, wahota gũkorwo rĩngĩ wĩna show ta 5 in a week, kuo ũkona mbeca nĩ iraingĩra mũno, ũkarigwo rĩu ngũcihũthĩra atĩa, mbeca nĩ cingĩhire mũno, rĩu koguo reke ndĩcihũthĩre ũrĩa ngwenda. Mũkĩarĩrĩria arutwo hihi arĩa maratũmĩra ndawa ici mangĩenda atĩa, nĩ atĩa mangĩkwo matige?
ni kihonia niki kana na githugumo ga solution nini ngihoya aciari mwitikire kuhinguka ngoro na mwarie na ciana citu tondu moraga ni kwaga umenyo arimu mwamenya ati ciana ni irahuthira ndawa tiga kumaharas moe wega mohingukire ngoro umonie njira no monie ni uru mareka ingihoya aciari matige kunania ciana matige kumahe mbeca wahe mwana mbeca ukamenya mahuthiro maria arenda kuhuthira na mbeca icio undu ungi ni aciari matige gwiciriria mwanake ni aragucia ugo komwiranitie we ndona thiku ici turagucia bangi tondu mwana agikerwo ati we ndona turagucia bangi ni akwenda gucie niguo netiriri eke nyoneka riu ni akunjira ati ndige riu ndiragucia wagucia undu ringienda kuga ni aciari hindi ya wamenya mwana waku ni arahuthira ndawa ici cia kurebia tiga kumuteaniria koragwo hakuhi nake hingo ciothe kuri ciana ingi manyina makoragwo magiciria o kuiga mwana wega ta kumugurira nguo njega tutirenda uguo turenda mukamenya kwaraniria ta iretu ukamenyaga maundu maria muiritu arathie na mbere oko ni abia ruta kahinda gaka kamwe ukamenyaga dates ciake nginya ukamenya uria ukamutara uria agirire gwika ta arutwo aria marahuthira ndawa cia kurebia undu wa mbere mabatie kwimenya ukamenya we uria uraikana na tio nginya ati muciari waku tondu ni arahuthira ndawa cia kurebia hari wewe mwene ukamenya muciari uguo reka ti wega ugetha mundu ungi atuika role model waku uria utarahuthira ndawa cia kurebia no uria arakwerekeria njira njega aciari nao matuike mifano miega ni ugukora ati muciari ni aragura njohi akaiga nyumba njohi ici ukuiga nyumba ndukumenya riria wathie kana mwana ni oyaga akanyua na nyingi ukira mwana atige kunyua thigara ona atiga kumutuma thigara na giko no nginya onyue tiga kunyuira haria ciana ire to ciana citugwika uria tukuona aciari itu magika undu ingera kuga kwi aciari marumanagia ciana ciao tariu kwe ndathite nduka ngiuma ngigwa muciari akira mwana ni mwana wa muiritu riu we ukona mitugo hana teta munyui wa bangi riu mwana ucio ri ni akwenda kumenya atiriri tondu mamu atura kana baba atura anjita munyui wa bangi ndireke ndimicame njigwe uria munyui wa bangi akoragwo hana koguo aciari matige kurumania ciana ani wona mundu akigucia bangi kana hi rikarere nini mundu akinyua njohi muno na mitugo etari miega ri wendaga kumwira atia kana wiguaga atia na wendaga kumwira atia okay ni njigua uru muno tondu ona gikundi kiu twafomire out of kuona riu uguo miturire yao ira affectwo na ni tuhotete gucokanirira na tuka aingi magakorwo na awareness ya ndawa na kuri kiu ikoragwo ku na tukona kio kuthika mgetagwa ambassadors ni tugeretie muno kuthie nginya mathukuru-ini na kwihindi twari Inooro boys na tukiaria na anake na kwio meitururire muno na undu ucio riria murutare kana mundu areiturura ni njigua guilty thiini ngigua pigo nene thiini wakwa ngona ko mundu uyu hihi amenya niki areingiririria nakio no gutiga tondu ni nda witness uria mekagwo ni ndawa icio na ngigua sorry muno ni maundu mariku nie ndita muruto ingithema kana ingirigiriria atia kuingiria unyuini kana guciini wa thigara na unyuini wa njohi horo wa kuhurana na bara cia na ndawa cia kulevya ni bara ndito muno na ni bara irabatara ithuothe muciari murutwo mwarimu mundu wa kanitha muini mutangathi nigetha information ino uhoro wa uhoro wa uhuthiri wa ndawa ikinyire andu aingi biu koguo hi hari murutwo kindu kia mbere ni kwimenya ari cause cietagwo self awareness wambe wimenye na wiitikire wite kama mucamanio uganie njitagwo bwangi wa bariangania na o ni gugwenda muturire wakwa hane wambe watu itwa riu weta individual ikinya riu niro ria mbere ikinya ria keri andu aingi aria manyuaga ndawa na mahuthagira ndawa cia kulevya ungimuria ni wamuonirie ndawa icio amba ukwira ni muratawe kana ni arata koguo arata aria ora company aria uratwarana nayo iyo na niyo influencer na nikio uigwa andu makiuga ati nyoni andu atano aria mutwaranaga nao na ningukwira we uri wa muthemba uriku andu acio atano mutwaranaga nao wambe wiurie kana ni andu magukuonithia muturire mwega kana ni andu agugucokia na thutha reke tafadhali okorwo wi mundu
urenda kurugama wega na mundu wendete andu na mundu ureciria uria andu angi mangeigua, please kabla click fikiria, tondu mundu ucio urenda kwareria uru no utume mundu ucio athie eyurage kana ingirire ndawa-ini cia kurevia. Ta imagine muciari ingirire ndawa cia kurevia nena ciana, nona gathuri matiganeirie ciana ciao nginya atumia. Yani mundu ucio anyuire nginya akirigwo. Makinya maria uroya umuthi ri nimo megutuma ushapwo maica maria ugatura thutha-ini. Korwo ndaingirire ndawa cia kurevia mutingiwe Jimmy Gate. Korwo ndaingirire ndi high school na ndirakwira my best friends manyua njohi every Friday every weekend, na ni ndari tempted kuingira no ngitua itua ndikuingirira njohi na thigara, na nikio ndi haha umuthi. Koguo ri wi cukuru wimenyerere muno andu aria mareka maundu matire mega, please wige haraihu nao na o decide ati ni guikara maisha mega because of my future. Musara ni ndenda kuongerera kaundu. Ni kwenda kuongerera kaundu hari arutwo aitu wakorwo nduri wanyua ndawa cia kurevia ndukanambiririe, ndugacame gucama kuu nikuo gutumaga mundu ru athii gikiro kiu kingi gia kumenyera gutwika addicted, na muico-ini muturire waku gukora wathukirie maundu maingi muno, na eventually wakoraga ni wateire miaka mingi muno ukihuthira ndawa icio cia kurevia. Wakorwo ni ukiambiririe wega ni gutiga o riu tene, tondu hari handu hari kinya ono kiendaga atia kwiruta irima-ini riu ndungiruta. Nikio andu mokaga makareho rehabilitation center, tondu mundu uyu ona ni arenda ona aturaga ahoyaga Ngai na ariko ndatiga. Koguo ndukenda gugakinya hau handu haria utangihota kwiruta. Ungikora ndwambitie ndukatamani na ungikora ni urahuthira geria kurenga dosage, ungikora huthiraga 5 thii urengete na ni ukuhota gutiga. Koguo nao mundu ni wagirire kumenya gu choose wisely, ndukacagure murata bora ukorwo na murata urore nu uracagura. Twakioka Ndereti no ni atuma utaukwo ni imwe cia itumire iratuma ciana ici cingerie unyuini wa njohi na ndawa cia kurevia. Nawe muciari ungika atia kurigiriria mwana waku gwitonyia maundu-ini ta maya na ungimenya atia mwana waku ni atonyetie? Oho ni tokorwo tukeriria njira cia gwetha uteithio ikorwo mwana waku kana murutwo hiyo uri urathomithia ni aingiritie na akarikira thini wa ndawa ici. Gukorwo gutigana rwimbo kuma kuri Jimmy Gate. Koguo ri tondu ni tuiga tutigokorwo na ndawa cia kurevia, riu ke tu dance tuge kuna day na muthenya wa kuna day ni umuthi. Okorwo we mwiroreri ni uranyua gacohi utige umuthi tutaga twa kurevia kuna day na ni umuthi, kana tiguo tutikirugame nigetha tu dance sasa vizuri. Cool beats. Na dance tu vizuri.